Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule damu iragira tu kule Malindi. Ataitwa ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai. Wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona. Wegwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi
loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kaine kwa ulio Etioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe Gutire gĩtonga kana mũthĩni gutire mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Uonokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Etioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe
atikigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukomboini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukomboini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithinjiro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaru
Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ ndĩmwĩraga nĩ ũrĩ mwene, nĩ kwĩhokerwo twĩhokagĩrwo, na mũndũ ũtarĩ ũhinga ndũngĩũnũha kĩheo gĩake, mũndũ ũtarĩ ũcuke ndũngĩũnũha ũtungata wake, na nĩ kũũnyitĩrĩra tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona ciothe nĩ cioimĩra. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũũnũha kĩrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie, na gĩtingĩũnũhĩka ona ũngĩtinda hau. Hiyo ni shida yako, huwezi. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metuaga arũme gũkĩra Ngai, no nĩ mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũngĩthinĩkania wĩra ũrĩa Ngai arambĩrĩria, ndũngĩbacania ũndũ ũrĩa Ngai areka. Bwana asifiwe sana. Iheo cianyu Ngai atũteithie tũtikanae gũcithinĩkania. Nawe wakorwo wĩna ngwatanĩro njega na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ũkorwo wĩna ngwatanĩro njega ya kĩgongona, to kĩgongona nakĩo no kĩrĩ hinya wakĩo, nĩ kĩamũkagĩra na nĩ kĩrĩjectaga. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Kũrĩ andũ mekũhunjia na mathiĩ kũndũ kũraihu mũno, na ndĩretĩkia Ngai nĩ Ngai. Ira tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 na nĩ kũrĩrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na he handũ ndĩratigĩrĩire nĩho tũkwaria ũhoro waho. Na kuma rũciũ hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ tũrĩkoragwo twĩna ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ tũrĩkoragwo tũgĩtarĩria ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na Roho wa Ngai egũtũteithia ũhoro wĩgiĩ Bathaka, nĩgetha andũ matige itherũ na wĩra wa Ngai. Andũ matige itherũ na wĩra wa Ngai, tondũ Bathaka ndakwĩrire nĩ kũingĩra na kuma. Bwana asifiwe sana. Nĩ toranagia nĩ ruo na gĩkeno, nĩ toranagia tondũ ndĩrĩ yatorio. Bwana asifiwe sana. Thĩno tũtiramĩtigĩra, ũguo thĩ ndũgaikare haha wĩcirĩtie atĩ nĩ ũretigĩrwo nĩ mũndũ. Ũtonga wa thĩ tũtirawĩtigĩra, ngumo ciothe cia thĩ tũtiraciĩtigĩra, ũthamaki wa thĩ tũtirawĩtigĩra. Tũretigĩra ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũkenie thĩ, tũtikũgoca andũ arĩa aganu nĩgetha atĩ matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra Akalidei, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũraganaga, Ngai ũngĩkũnina na nine rũciaro rwaku, Ngai ũngĩkũnina na nine nyũmba yaku, Ngai ũngĩkuonjia na ũnjie nyũmba yaku yothe, Ngai ũtarĩ itherũ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Jehova nĩwe Ngai na nĩrĩo rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Ona ũngĩtua kũhithania, Ngai ũyũ ndahithĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ hĩndĩ anagĩrĩrwo mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua gũgĩtuĩka gĩthirĩ nĩ mwega, kana Wangarĩ wa Kuria nĩ mwega na gĩthirĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua, no nĩ ũkũigua. Life nĩ ũkũigua, tondũ Ngai nĩ egũtũma wende kũigua. Waga kũigua rĩ, nĩ ũkũigua kuma kwĩ Ngai. Waga kuona rĩ, nĩ ũkuona ũteithĩtio nĩ Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa Ngai kwĩgocithia, na nĩ ihinda rĩa Ngai kwĩonania. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno. No nĩ ngwendaga gũthiĩ na mbere hanini ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie
uhoro wa namba ĩno tondu nĩ njũririo ciũria nyingĩ mũno 666 na nĩ harĩ gĩkundi ũmũthĩ kĩhũrĩire thimũ na twahota kwaranĩria nao na matiuma na ũhinga na gĩkorwo nĩ moima naguo niĩ wĩra wakwa nĩ ndutire manjĩra matirataũkĩtwo ũhoro wa thimũ ĩno matirataũkĩtwo ũhoro wa thimũ ĩno matiramenyete sim card ĩno ĩ haha niwe kuoiwe nyihio tene wonaga sim card yaiganaga atĩa koja sim card cia tene mũkĩgũra rĩ ciakona kĩbaba kĩa raundi kadi yagitagĩrwo ta kĩrĩa ciuka igoka ka box-inĩ rĩu ciũkaga karatathi-inĩ na igathiĩ nyihanyihĩte na nĩ harĩ mũthuri ũnjĩrire nĩ aramakire mũno na ti wega kũmaka tondũ ũguo nĩguo kũrĩ atĩ maũndũ marathiĩ o mahũthĩtio na aranjĩra nĩ aretigĩrire mũno ũhoro wa kũmenya guoko nĩ practice kũreka kũhingũra kũrĩha na insurance na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũhũthagĩra kĩara na ũndũ ũcio ndingĩtigĩra ngĩuga na ndingĩtigĩra ngĩwaria tondũ ti biacara ya mũndũ ndĩrathũkia nĩ ũrathiĩ ũrahinga na no nginya ũrathiĩ ũhinge no maandĩko manjĩrĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũhingithagia ũrathi kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũhingithagia ũrathi Bwana asifiwe sana ũguo wemenyerera ndũkahingithie ũrathi na niĩ menyere ndikahingithie ũrathi tondũ ira nĩ tũrathomaga kiugo na family yakwa ndĩramataragĩria ũhoro wa ibuku rĩa Timotheo Ngai nĩ akoretwo akĩministra mũno na ũhoro wa ibuku rĩa Timotheo na ũhoro ũrĩa Ngai ekũũrekereria hau nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo arĩ ũhoro mũritũ na ũgakorwo arĩ ũhoro wĩna ũrutani Bwana asifiwe sana ũguo ũhoro wa andũ kwĩyenda kwenda mbia andũ egani nĩ ngwenda wambe wĩcirie ũhoro wa mũndũ mwĩgani na niĩ njaragia ũhoro wa kĩgongona tondũ wa kĩgongona na njaragia ũhoro wa thĩnjĩri Ngai tondũ mũthĩnjĩri njaragia ũhoro wa ndungata cia Ngai tondũ rĩ ũmwe ũguo ndiĩtigaga na nja no njaragia ũndũ ũcio nĩgetha ithuothe tũnyite na twerewe nĩ tũrarĩtie ũhoro wa thĩni eyathi na ngombo na ũtonga na andũ arĩa atongu no nĩ ngwendaga wambe ũthikĩrĩrie na ũnjigue ũhoro wa ũrĩa ngombo ikũnyitana na andũ arĩa atongu ũhoro mũritũ mũno ũkũnyitana ũhoro ũkũigua ũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo na tondũ Ngai nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo niwe twehitha thakame-inĩ yake ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ Bwana asifiwe sana mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio na ũthikĩrĩrie wega mbeca nĩ kũinamĩrĩra mwene cio na mbeca nĩcio ikoragwo ikuĩte mawaganu na mbeca nĩcio nyina wa maũru mbeca nĩcio iciaraga mawaganu Bwana asifiwe sana na mbeca igĩciaraga mawaganu nĩ mawaganu ma mĩthemba yothe na maũndũ maya mbeca iciaraga
nĩ maũndũ mamwe ma marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ũguo mbeca nĩ ũracinyita ta itumbĩ rĩtũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. No rĩtitũrĩkagĩra moko-inĩ maku. Rĩu nguga gũtũrĩka, Peter Kimani ta ndeithia hau, kana gũcarĩka. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka mbeca na gatagati-inĩ gotonga, utonga nĩ mbeca. No ndakwĩra mbeca nĩcio iciaraga mawaganu. Mbeca nĩcio nyina wa maũru. Haleluya. Na ndakwĩra mbeca nĩ itũrĩkaga ta itumbĩ rĩa ngũkũ, kana nĩ icarĩkagio, kana nĩ icarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na mbeca iria ciĩ thĩ ciothe nĩcio thamaki wa nduma. Wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia, haha nĩ ha ũgĩ. Ciothe nĩcio thamaki wa nduma. Na ikundi iria iheanaga mbeca nĩ ikundi cia andũ arĩa aganu mũno. Nĩ ikundi cia andũ arĩa ahoi mĩhianano mũno. No ineanagwo nĩgetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa athingu. Nĩgetha icarĩkĩre moko-inĩ ma andũ arĩa ehoki Ngai. Na nĩgetha mbeca ici tũcione, nĩ wĩra tũrutaga. No mbeca nĩ ikoragwo igereirio mwaki-inĩ wa kũigana wohoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tũgĩcinyita ciĩ nyingĩ tũrĩ ahonoku, igĩcarĩka mawaganu thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone tũgĩcinyita ona tũrarĩ thingu-inĩ tũkoima thingu-inĩ, tondũ nĩ icarĩkire roho wa mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Na ciacarĩka roho wa mwĩtĩo, roho ũyũ ũcarĩkagĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Matumbĩ maya gũkomererio kwamo maya ma mbeca makomagĩrĩrio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tungatĩri matirĩ thĩna gũtangatha ũtonga wao. Ĩkomagĩrĩria kĩgongona-inĩ. Nĩtwathomire nawe na ngĩkwĩra nĩtũgũcoka thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkwĩra nĩtũgũcoka thutha hanini ũhoro-inĩ ũcio. Ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Jezebeli. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Reke tũcoke na thutha hanini, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thĩinĩ wa Revelation 2 kamũra-inĩ ga 20. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebeli wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithagia ihũrage maraya, irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Tareke twĩcirie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Jezebeli nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Jezebeli nĩ mũtumia. Mũtumia rĩ nĩwe ũkuaga ihu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na ihu rĩrĩ rĩaciarwo rĩ, rĩraciarirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrĩa kĩraciarwo rĩ nĩ mwĩtĩo, nĩ ũru,
nĩ ũiru, nĩ ũragani, nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ maũndũ maingĩ ona mamwe mamo onawe no ũgwete. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũyũ aciara matumbĩ maya macarĩkĩra moko-inĩ ma mũtungatĩri, tondũ wĩra wake nĩ gũcenjia ũhoro wa mũtungatĩri meciria make. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũtungatĩri ambĩrĩria kũrathĩra andũ ũhoro wa ũtonga, prosperity. Tondũ hinya wa kũratha ũhoro wa ũtonga, ũrũrũ wa nduĩra ĩno ĩgwĩtwo Jezebel ĩ thĩinĩ wake, na moko make nĩ marathime na matumbĩ ma Jezebel. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone igongona nyingĩ itikananagia mehia na itiheaga andũ ũhoro wa kũruta wĩra. Ruta wĩra nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku. Tarĩu ngenaga mũno mwanyu makĩnjĩra rĩu rĩ, nĩndĩreciria kuongerera mathaa, nĩndĩretha ngakena mũno, ngamenya hindi ĩyo rĩu nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ũrarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Na ngamenya atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ no ngĩũtũria toro ũtũre ũkomete, gũtirĩ hindi ũkarahũka mwĩrĩ ũyũ kwĩra nĩ thengio, ira nĩ ũrangomirie mũno, ũrangomirie mathaa 24. Mwĩrĩ no ngĩtũra ũtwarĩte toro mathaa 72, gũtirĩ hindi ũkarahũka ũigue wĩ mũnogoku, ũigue mwĩrĩ ũgĩkwĩra hĩ nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ wangomia mathaa 72. Bwana asifiwe sana. Matumbĩ maya me moko-inĩ ma Jezebel, tondũ nĩmo maraciara maũndũ marĩa tũgũthoma haha, na nĩ tũhetwo ihinda rĩa kwĩrira nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no tũtirenda kwĩrira, tũrenda gũteng'erania na arĩa merirĩte, na arĩa meiguĩte, na arĩa mamenyanĩte na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrenda gũteng'erania na maũndũ marĩa Jezebel athanĩte kĩgongona-inĩ. Ngĩmwĩra igongona ciothe nĩ ciagarũrũka na nĩ cianyitwo mĩgwate na ciahagĩkwo mũhuko-inĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. No kũigua andũ nĩ maiguire no matiamenyire gĩtũmi kĩa maigue. Kuona andũ nĩ monire no matiamenyire gĩtũmi kĩa mone. Thino ĩiyũrĩte nduma. Na thino nĩ nyite mĩgwate, ona makanitha nĩ manyite mĩgwate mothe. Kristo wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũkuohora kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ũira wa mũndũ ũyũ ũkinyanĩre, na nĩndakwĩrire ũira wa Johana ndũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩmwe, tondũ ũhoro-inĩ wa kũguũrĩria ĩmwe nĩ twaririe nawe na ngĩkwĩra nĩ kũguũrĩrio kwa Johana ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, ũrĩa aguũrĩirio nake agĩkinyĩrio kũrĩ guo nĩ mũraika wa Ngai. Ngĩkwĩra ũira wa Johana ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, na ndũkahumbĩre na hau. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 nĩho oigire ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete. Igũrũ rĩa mbere ũrĩa thĩ yombirwo moko-inĩ ma Ngai nĩ gũthengio yathengirio moko-inĩ ma Ngai nĩ roho wa ndamathia through kũgerera mũndũ mũkoyo. Mũndũ mũkoyo ndarĩ arahũcũka na ihu rĩrĩ rĩtirĩ rĩraciarwo, nĩkĩo no araciara mawaganu ũyũ gwĩtwo Jezebel thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ona Jesu Kristo mũno wa Ngai aciarwo nĩ amũkararirie, nĩ amũkararirie. Johana akĩruta ũira akiuga thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Bwana asifiwe sana. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatatũ nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrenda. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai
ke hamwe na andu ake nake nieguikara nao andu ariku andu ake giikaro kia Ngai ke hamwe na andu ake nake nieguikarania nao nao matuike andu ake nake Ngai we mwene agiage o hamwe nao Ngai wao agiage o hamwe nao o haria hothe uri Ngai agiage hamwe nawe o haria hothe uri Ngai atwaranage hamwe nawe tondu Ngai ni aramenya Jezebeli ni aikarĩire gĩtĩ gĩa kanitha ni aikarĩire gĩtĩ gĩa kanitha na kanitha ni kũrĩa na kũnyua rĩu no ngoro yaku no ĩrirĩrie Ngai nethaithe Ngai ngoro yaku no ĩrirĩrie Ngai netĩye Ngai na Ngai ũyũ etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe nawe nikio Johana arutire wĩra akiuga atĩ nĩ kuona ndonire igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete no akĩigua mũgambo Bwana asifiwe sana na akĩrwo gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake nake Ngai hamwe na andũ ake na andũ a Ngai me hamwe na Ngai wao Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebel nĩ gwĩtua etuaga mũrathi wa maũndũ na ũndũ ũrĩa arathaga mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ nĩ ũhoro wa ũtonga nĩ nyonaga rĩngĩ twathomithia subject ukona nĩ cioyo nĩ andũ aingĩ na makambĩria gũcithomithia na ndakwĩrĩte ũtuĩrie ĩkagarũrwo hani na ndũngĩũria mũndũ tondũ kiugo kĩa Ngai kũrĩ mathomete haha thĩinĩ wa kũgũrĩria igĩrĩ mĩaka yothe na angĩ magoka magathoma na angĩ magoka magathoma ũguo gĩtũrĩte gĩthometwo na ithuĩ tũtũrĩte tũgĩthomete no nĩ ũmenyaga ĩno ndũmĩrĩri tondũ andũ matirambata irĩma-inĩ maguũrĩrio ũrĩa Ngai arenda okay haya mũndũ gwĩtwo Jezebel ũyũ wĩtuaga mũrathi wa maũndũ nake akaruta ũthikĩrĩrie mũno akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake agacihĩtithagia ihũrage maraya nake na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ũguo mbeca ũtonga nĩguo ũnyitĩte na nĩguo purĩte pati nene mũno thĩinĩ wa makanitha na makanitha thikũ ici maticaragia mĩoyo macaragia mbeca tondũ tio nĩ Jezebel ũrathamaka Mwathani arotũiguĩrĩra tha nĩ Jezebel ũrathamaka na egwĩtua mũrathi wa maũndũ ũrathi wa Jezebel ũgũkorwo hana atĩa ũgũkorwo hana ũũ Bwana asifiwe sana nĩ mũkũgĩa na ũtonga mũnene no ũtonga ũcio to nginya ũke na to nginya ũke na rũhuho nĩ ũtonga ũrĩa ingĩkwĩrĩra nĩ worute wĩra no ndũgeci atĩ no ũthiĩ ũguo ũtũngane na mirioni 2 hau cigĩtwo handũ atĩ nĩ waigwetereire ona arĩa manatũngana nacio wĩcirie kerĩ Ngai witũ ti mũhurunji wa fedha ciake na dhahabu ciake nĩ acigaga handũ haraihu ũtangĩkinyĩra no ũrũgĩire kũrũgĩra ti gũkĩruta wĩra no ũrathi ũrĩa ũrarathwo nĩ ũrathi wa maheni maũndũ marĩa marario nĩ maũndũ ma maheni Bwana asifiwe sana no tonga nĩguo number 1 thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩguo namba 1 nĩguo andũ marateng'erania naguo sako iria nene nĩ cia makanitha mathukuru marĩa manene nĩ ma makanitha amen
bara iria nyingi cia ma university cionekaga ni university cia makanitha tondu gacera ka Jezebeli ni kagereirwo. Ngai witũ nĩ atuteithie na tutige kuhe Jezebeli chance. Bwana asifiwe sana. Tondu undu uria arehariria ni kuruta ndungata cia Ngai acihĩtithie, na muno muno ni ekumera mundu wina indo ciake ni mwega na ti ũru. Yuru na hanini mũrũ ithe witũ. Ũguo ũhoro wa ũtonga wĩ kĩgongona-inĩ na nĩguo ũratahĩkĩrwo andũ, nĩguo ũracarĩkĩria andũ, nĩguo andũ marerwo ũhoro waguo. Na nĩ wega ũtonga nĩ mwega, no niĩ ndĩmũrathimagĩra wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũrathimĩre wĩra wa moko manyu. Ngera Ngai amũgitĩre mũkiumagara na mũkĩhũndũka na mũkiuma wĩra na mũkiuma kũmathia ũthiũ wa Jehova. Ngai witũ nĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka ũhoro wa ũtonga, andũ arĩa atongu, utonga urekereirio kigongona-inĩ kĩa Ngai, no urekereirio nĩ mũndũ mũkoyo gwĩtwo Jezebel. Ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo kana nĩ tũrĩirwo, na ndiũĩ kana twĩ hamwe kana nĩ mũkomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai endaga tũrute wĩra. Ngai witũ nĩ wa wĩra, arathime wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ ũrute wĩra, arathime wĩra wa moko maku. Ngai witũ nĩ ũhingũre gathoko kau gaku, wendie waru na ndũma na indo iria ingĩ ciothe, nĩgetha Ngai agocwo, arathime wĩra ũcio. No ti gũthiĩ atĩ gwĩciria kũiya kadabra wa kadabra nĩgetha wone mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo mbeca nĩcio iciarĩte mawaganu, mbeca nĩcio nyina wa maũru. Na ndĩraririe na Reverend Rachel, nĩ nyendaga kũmwĩra ũrathi ũrĩa wĩho na ũrĩa Ngai andeithĩtie. Ti kũritũ nĩ gũkũritũha. Mbeca igĩũka kuga nĩ ithire bario, kũrĩ andũ mekwendia ciana iria ciĩ mathukuru, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ, na wandĩke mathaa, na wandĩke mũthenya, na wandĩke nũ woiga. This is a prophecy, na nĩ ũndũ mũritũ mũno. Kwĩ hĩndĩ Kenya ũngĩonirwo na thaa yetagwo K5, yetagwo ndũ Psycho 5, wamĩhithaga ũguo na cati, wamĩhithaga ũguo, tondũ yono yendagĩrio ĩ guoko, no ĩrĩ guthwo. Ona Godfather kwĩ hĩndĩ cia guthagwo mũno, rĩu mũndũ e ngari nĩ amĩrutaga akamĩiga. Hĩndĩ ĩyo ti andũ aingĩ me Godfather marĩ ngari, makona Godfather no matiakoragwo na ngari, ũguo nĩ ciaiyagĩrwo matatũ-inĩ mũno. Tareke ngwĩre ũndũ ũrĩa Ngai aguũrĩirie, ciana nĩ ikwendio. Ciana nĩ ikwendio. Athuri nĩ mekwendio na atumia nĩ mekwendio.
higo nĩ irabatarania, maini nĩ marabatarania, private person nĩ irabatarania, andũ mekwendio marĩ agima, marĩ thogoranagĩrwo kũraihu, tondũ andũ marorete ikinya rĩa kwambĩrĩria kwĩyendia na mendio. Tondũ mbia ũtonga ũgwethwo na njĩra cia mĩthemba yo. Ũguo wonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũtamakaga wĩkaga ũndũ wothe nĩgetha one mbia. Ti mũndũ no akũng'ee no agũite nĩgetha one mbeca ici arĩhĩtwo 2,000 na matumbo na ngima na kacumbari kwa umbari. Ũguo nĩguo gũgũikara. Nĩ kũrĩ ũthamaki ũtarĩ na tha. Tiga ũguo rĩu kwendagio na hitho nĩ anene na atongoria megũciendia higo na moige ciĩna goro mũno. Accident ya ngari ĩkĩgwa wakota kwĩte biũ kũragwo biũ higo irutwo, kwĩna thĩna. Na Ngai anjaririe ũndũ ũyũ na njĩra nditũ mũno, ona ngarigwo ngwĩra andũ atĩa, tiga nĩ mũgambo wake ndingĩwaria. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga ciana nĩ ciendio thukuru ng'ima tondũ wa itonga no tonga. Bwana asifiwe sana. Na mũikarĩri gĩtĩ nĩ nyina wa maũru, nĩ nyina wa mawaganu. No coke ũingĩre thĩinĩ wa roho wa ũmaraya wĩra ũyũ ũkĩrutĩka. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 mũraini wa 5 na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Nĩ ndakwĩrĩte weterere hanini nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Korwo no ũririkane nditeaga raini. Ũmaramari wa maũndũ ma bũrũri nĩ mwana waku agathogoranwo nĩ cibũ wa itũũra muoyo. To cibũ nake nĩ athirwo, headman nĩ athirwo, ũrĩa ũngĩ mũthuri wa mĩtaa nĩ athirwo. Ũkaigua twana tũhĩĩ tũtano nĩ tuora, no tũronekanire na kũu, tũrutĩtwo nĩmĩ, tũrutĩtwo maitho, tondũ indo icio nĩ igũkorwo ikĩendio nĩ ahoi mĩhianano. Na mũruti wa wĩra ũyũ nĩ Jezebel, tondũ aciarĩire mawaganu kĩgongona-inĩ. Maroho maya merekeirie icagi-inĩ, amerekeirie mathukuru-inĩ, na nĩ maũndũ momaramari ma mũndũ mũkoyo mũnene, nyina wa maraya. Maũndũ momaramari ma bũrũri marĩa megũkorwo magĩkwo life. Bwana asifiwe sana. No igũrũ kwĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru. Ngai ririkana andũ aku, Ngai ririkana andũ aku. Andũ a Ngai na harĩa mũkũigua ta mũrahĩngĩka, ũnyandĩkĩre thimũ-inĩ ndũkorĩrie kĩũria haha. Bwana asifiwe sana. Maũndũ momaramari ma bũrũri maranyitithanio na kũguũrĩrio igĩrĩ mũraini wa 20 ũhoro wa Jezebel. Tũgacoka tũgoka thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 tũkaigua ũhoro wa andũ aya atongu, andũ eyathi, andũ matarerĩka, na nĩ tũheirwo thĩinĩ wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ waganu ũrorete kuongerereka, waganu ũrorete kuongerereka, na nĩ muongerereku. Andũ nĩ mekwĩyendia, menda kwĩnina menine. Andũ nĩ mekwendia arĩa angĩ, menda kũmanina mamanine. Bwana asifiwe sana. Kwĩ ihinda rĩgũkinya ũthiage thibitarĩ ũkerwo nĩ ndai na thĩna,
no urenda wikwo operation hihi ritũ na nĩ gũthaka ũrathaka. Ngai nĩ atũteithie tondũ mbeca ndiũĩ nguga atĩa no ciĩna hinya mũingĩ mũno ũthamaki-inĩ wa nduma, na target nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Target nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu. Angĩkorwo mũndũ nĩ kũmũraga nĩ tondũ wa mũgũnda rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũragwo nĩ tondũ wa nyũmba rĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũragwo nĩ tondũ wa mũtumia rĩ, arũme makuaga nĩ maũndũ macio. Either deal wahĩtania nayo kana mũndũ mũkawene. Bwana asifiwe sana. Kana ũgĩtunywo mũkagu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Atumia makua nĩ maũndũ macio. Arũme ene na mbia na madiro nĩ maingĩrire madiro-inĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tũhingũke maitho, tũgĩe na warie wa meciria, tũkuũke ũhoro-inĩ wa marigĩrĩrio mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, ũrĩa tũrerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya thĩinĩ wa Jeremia 30 igĩũka kũrĩkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo ũtonga, tũgĩthoma ũhoro wa ũtonga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tiga kuona ũkĩoneka na njĩra ya kwendia mĩgũnda kana manyũmba, ona ũkĩoneka na njĩra ya kwendia thakame ya andũ, na njĩra ya kwendia parts cia mwĩrĩ cia andũ, tondũ andũ matirĩ na thithi na andũ matiretigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Wona maandĩko makiuga thĩinĩ wa Mathayo atĩ tũngĩaga kũhoya manama matukũ maya matiga makuhakuhĩhio gũtirĩ mũndũ no mũngĩkahonoka. Tũhoe mũno Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndiĩ kana nĩ twataũkwo ũhoro wa ũtonga ũrĩa ũkuongerereka na ũrĩa ũkũingĩha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, na ningĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga o ũrĩa wĩna ruo rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana nyũmba na kana namba ya rĩtwa rĩake. Na haha nĩ ha ũĩ, take tũthome thĩinĩ wa 16. Na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi ona ngombo, mekĩrwo ruo rwa guoko kwa ũrĩo kana thithi. Ũtonga ũkuongerereka na njĩra nditũ mũno, na gatagatĩ-inĩ ka ũtonga ũyũ ũkĩongerereka nĩ thakame igũkorwo ikĩendio, nĩ higo igũkorwo ikĩendio, nĩ indo cia atĩ ũrĩkoraga mũndũ akua na road accident, nĩ agũthĩtwo higo, na rĩkorwo no tũhote kũthara higo ĩ nĩ ũrĩa ikĩgĩire mbeca, na rĩkorwo no tũkĩhote kũthara rwari ũguo ĩ agĩthikwo atakĩrĩ naruo atanatuĩkana. Twĩ rebo-inĩ njũru mũno, twĩ handũ haceke. Ngai nĩ Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kuma ethare, tondũ arĩa arigicĩrie nĩ thakame ya gatũrũme megũtwarania na ũndũ wa ũira wa tũnua twao. Andũ aya atongu na arĩa athĩni nĩ ũgwati mũnene, tondũ itonga ikwenda cikare irĩ o ũtonga-inĩ. Mũthĩni akendwo ikare arĩ o mũthĩni nĩgetha atũre arĩ o mũhatĩrĩrie.
na ndona kindu kiuru na ni ndimwiraga uguo ta muthini mwitei ni urigagwe Ngai ni arigagwe kumuhihinya ki utonga na thina urokira ha kiugo-ini giki ariu na rithe witu ni ndakwira utonga uria kuongereka na uria gwethwo na ndaguthomera maundu mo maramari ma bururi maria megukorwo makioneka ni ndaguthomera uhoro wa giti kiria gikarirwo ni Jezebeli nigetha ahitithie andu a Ngai aria itiririe maguta amarute wega-ini wa Ngai amarute kiugo-ini kia Ngai. Ngai tu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Utonga no thini ukunyitanira. Andu aya megukorwo na mathina mahana atia. Ni kuri athini megukorwo makiendia itonga ciao na ni kuri itonga cigukorwo ikiendia athini yao. Kwi hindi ndamuthomithirie na ngimwira ma building maria makagwo manene ni ukoraga ni kwagwo mundu no inekanga maguru na akua. Iyo ni sacrifice. Ugakorogya guthwo ni thitima na akua. Iyo ni sacrifice. No cio ni muthini. Ucio ni muthini. Urario ni gitonga giki kirakama nyumba maya maraihu. Ona nduro igwe nyumba irikite hata gwite mundu kuma gorofa 5 guthi na iguru 10 20. Ukaigwa te kirini iraharurukira na kagoto iraharuruka na mundu. Arakwenda ngirahonokire tondu arakunikanirio ni kagoto. Agikoiga tharwo ri aratutiga. Ti nyumba nyingi itoragithagia andu. Nyumba nyingi ni ciuruhithagia andu. Mahuragwo ni shock, kugwa kuma iguru, ngathi kumomoka na maundu matiganite. Kiu ni gitonga gikoragwo gikiria muthini ihinda riu. Bwana asifiwe sana. Andu aya yathi na ngombo. Mwiyathi ni mundu uria wina indo. Ngombo ni mundu uria kurutagira wira. Na ndwe muheaga wira muthini uyu atari mwikire ruoro. Ngombo no ndungimiandika gwaku itari njikire ruoro. Uguo ni kuri andu meguthinikiririo gwaku. Ni kuri andu meguka guikara gwaku no ni ure ruoro. Rwa daimono. Ni mekiritwo mark ino ya 666 to niguo mandiko maroiga. Andu aria yathi athini na ngombo. Mwathani witu arogocwo muno. Uguo githii kuria wira handu certificate igukorwo A666 nigetha wona gia kuria na gia kunyua. Na wakiruta wira wona mbeca icio ugagikoragwo ni urahota kugura tondu wina mark ya nyamu. Bwana asifiwe sana. Utonga ni ukuongerereka na ni wongererekete. Bwana asifiwe sana. Andu ni megukorwo mari athini na andu ni megukorwo mari ngombo. No the mundu muthini ngombo na mundu uria mutongu hatire mundu tegukorwo akibatara uria ungi. Mwathani arogocwo. No nigetha mundu mutongu agacire na korwo wandikite andu akirathi giake gia 666 either na by bithi kana iguoko
utonga uria gukorwo wikuo ti utonga genuine, ni utonga umite maundu-ini mo maramari ma bururi, ni utonga umite maundu-ini ma thini wetari gikindirio, ni utonga umite thakame-ini. Nderagwo tene ati Maathai ndiui kana niguo tondu ni mariaga nyama muno na thakame, mathecaga ng'ombe haha uguo, ndiui kana niguo. Na Jeni na neyo ni ndironete wanjĩrĩria muthenya ũngĩ, na ndiritwo ni Reverend ni mwaranirie na Ngai akũrathime ni gutuhoera, igathecwo haha uguo, igaitwo thakame gacoka ati kahakwo maimba ng'ombe, ndiui kana niguo gũgĩthiaga. Uguo niguo andũ megũkorwo magĩendio thakame, uguo niguo andũ megũkorwo makĩendia indo ciao cia mwĩrĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ, na thĩnia nĩo megũkorwo makĩhũthĩka gũteithia itonga ici. Ũguo ingĩ ao megũkorwo me thigari cia waganu, ngombo ici nyingĩ ciacio igũkorwo ciĩ thigari cia waganu. Bwana asifiwe sana. Ndiui kana nĩtũrataũkwo kana nĩtũranyita. Nĩtũgũcoka tũrore ũhoro wa andũ megwĩkĩrwo ruoro atĩa na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namba ĩno ĩgwĩkĩrwo atĩa? 666. Nĩ macini irĩkũ ikũhũthĩrwo na practice ya 666 nĩ njĩke? Nĩ ĩkĩrĩtwo kũrĩ arĩa mahũthagĩra tatu, nĩ ĩkĩrĩtwo kũrĩ arĩa mahũthagĩra ciara. Nĩ tũronire maũndũ macio, no Ngai nĩ egũtũteithia tũthome ũndũ ũngĩ wa 666 na ti kũgarũra maandĩko, nĩgetha tuone na njĩra ya warie, na njĩra ũtarecirĩtie, na njĩra ũtaronete ũhoro ũcio, na nĩgetha andũ matige kũguoyohania, andũ mekĩrane hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. No ũyũ ũhoro nĩguo andũ manyariragĩrwo. Menyerera ndũkendia thakame yaku ũgĩthiaga na magũrũ, ũkonereria mũcinga tũkũrage, kana ũtũhe painti ici igĩrĩ cia thakame ĩthiĩ kendia. Hallelujah. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩtwataũkwo ũtonga ũrĩa ũgũkorwo wongererekeire thĩ ũgũkorwo wĩ wa thakame kwendio na indo cia mwĩrĩ kwendio. Noguo nĩ warĩtie na ũkaguũria, na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie. Athĩni nao na ngombo nĩ ikũgarũrũka. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai twarana hamwe na ithuĩ, tondũ rũgendo nĩ rũgũkinya handũ rũritũhe biũ. No wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũhe thayũ no tũhe gĩkeno, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhe gũtaũkwo nĩ maũndũ na mahinda ũrĩa mahana, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni cousin yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you.